Mĩaka mĩhĩtũku nĩrĩo itũra rĩa Gakarara Kĩrĩnyaga rĩacanjamũrirwo nĩ ũtheri wa thitima thutha wa kũreherwo waya, itingĩ na transformer nja ya mĩciĩ yao. No gĩkeno gĩkĩ gĩtiatambire itũra rĩgima thutha wa mĩciĩ ĩmwe gũtigwo thutha kũgũithĩrio mwaki nyũmba-inĩ ciao, ona thutha wa gũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa kumanwo na nduma tũrĩa aikari aya maratarĩria. Tweciragia rĩu atĩ rĩrĩa thitima yakinyire hapa tondu yumĩte mũrĩmo ũyũ nĩ tweciragia nĩ tũkinyĩra mũrĩmo ũrĩa. Rĩu twetereire tũkĩrigwo nĩ atĩa kwathire. Rĩu ithuĩ tũtũraga nduma-inĩ tondu wathiĩ mwena wa Kĩaritha, Gĩthioro, mwena wa Gĩtũmbĩ kũna thitima. No kaĩrio gaka noko kagire thitima. Kũrĩa twarĩ naguo gũkũ thitima ĩno takorwo nĩ yatu mwaki ũyũ nĩ watambire. Tũngĩkoretwo nginya ona no mandũ no make nginya tu macaruni thitima nĩ yakwĩrĩria bandũ ona itũra rĩu nĩ rĩthiaga wega. Francis Munene mũikari wa itũra rĩrĩ no rĩa ugĩte nĩ marĩhĩte kũgũithĩrio thitima nyũmba-inĩ ciao, augĩte mũtũrĩre wa kũgũra maguta ma tawa na kũhũthĩra tũnyitĩra nĩ ũcoketie mĩtũrĩre yao na thutha. Rĩu ĩtũraga wabatambica rĩu arĩa mangĩ makĩona na thitima ithuĩ tũtũraga na tandĩke iria cia tene na ũrĩa mũteithia akagũra cora na tũtingĩkĩbota gũteithĩka ithuothe no nginya gũkorwo kuna amwe matangĩbota na ena thitima nĩ ekũbota kũrĩba kũringana na ũrĩa irĩbagwo tondu to mbeca nyingĩ mweri. Ruse Njeri nake akiuga mageria ma kũhanyũkia ũtheri kũmakinyĩra wabici-inĩ cia thitima matũngĩtwo nĩ ciĩranĩro itahingaga. Twĩragwo tweterere ibinda inini nĩ tũgwĩkĩrĩrwo, o twarie tũkeo tweterere nĩ tũgwĩkĩrĩrwo. Niĩ ndĩngĩenda moke o ibenya ũrĩa kwaboteka ona mangĩo nĩ megũka ndagĩka ĩno matwĩkĩre, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinyĩirio thitima kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa marĩhi mabacĩrĩre, ũndũ ũrĩa ũkũrĩtie matũra maya kũhĩtũkĩra ũhingũri wa biacara iria cirabatara ũtheri na hinya wa thitima. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.